Mathomo ma mitha, Jumatano, kiumia gia kere thutha wa iciarirwo. Githomo kia mbere, John wa mbere, kiongo gia ithatu, kurutia muhari wa mugwanja nginya ikumi. Guthoma kuma marua ma muthure John maria ma mbere. Twana twakwa, mutikanareke mundu amuhitithie, uria wikaga maundu ma uthingu, niwe muthingu. O ta uria we nake e muthingu. Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani, amu mũcukani atũire ehagia kuma o kĩambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ, nĩgetha atharũranie wĩra wa mũcukani. Mũndũ o wothe ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai ndehagia. Nĩ ũndũ mbeũ yake nĩ ĩtũũraga thĩinĩ wake na ndangĩhota kwĩhia, nĩ ũndũ nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai. Ciana cia Ngai nĩho imenyekagĩra. Ona ciana cia mũcukani nacio. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtekaga maũndũ ma ũthingu, ũcio ti wa Ngai. Ona kana ũrĩa ũtenda mũrũ wa ithe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi. Kĩgo kĩa 98. Rute mũhari wa 1. Ningĩ 7 nginya 9. Icokia. Ũhonokania wa Ngai witũ. Ituri ciothe cia thĩ-rĩ, nĩciwonete. Ũhonokia nĩ wa Ngai witũ, ituri ciothe cia thĩ-rĩ, nĩciwonete. Ĩkĩarũkei kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, tondũ nĩ ekĩte maũndũ ma magegania. Guoko gwake kwa ũrĩo, gwake mwene, nĩkuo kũmũhonokanĩirie, o kuo gĩcoka kĩu gĩake gĩtheru. Icokia, ũhonokania wa Ngai witũ, ituri ciothe cia thĩ-rĩ, nĩciwonete. Iria rĩrĩa inene nĩ rĩrume, gwata kĩrĩa gĩothe kĩrĩ yũire. Mabũrũri onamo, ogwata arĩa matũũraga kuo. Njũĩ nacio nĩ ikĩhũre hĩ, onacio irĩma ikũngũĩ ciothe nĩ ũrĩa ikenete. Icokia, ũhonokania wa Ngai witũ, ituri ciothe cia thĩ-rĩ, nĩciwonete. Nĩ gwĩkwo ũguo mbere ya Jehova, tondũ nĩ egũka gũthamakĩra thĩ. Arĩthamakagĩra mabũrũri na ũthingu, atuithanagie irĩndĩ o ũrĩa kwerekereire. Icokia, ũhonokania wa Ngai witũ, ituri ciothe cia thĩ-rĩ, nĩciwonete. Uge nĩ watuĩkire mũndũ na ũgĩtũũra thĩinĩ witũ. Arĩa othe mamwamũkagĩra nĩ amaheaga hinya wa gũtuĩka ciana cia Ngai. Guthoma injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ John. Ũkumio kũrĩ we Mwathani. Nĩ John, kiugo kĩa 1, kũrutia mũhari wa 35 nginya 42. Mũthenya ũyũ ũngĩ, Johana agĩkorwo arũngiĩ mena arutwo ake erĩ. Agĩcũthĩrĩria Yesu agĩcera, akiuga, onei gatũrũme ka Ngai, na arutwo acio erĩ nĩ maiguire ũguo aria. Magĩkĩrũmĩrĩra Yesu, nake Yesu akĩhũgũka, akĩmona mamumĩte thutha, akĩmoria, nĩ atĩa mũkwenda? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, Rabi, ũguo naguo wataũrwo nĩ ta kuuga, mũrutani. Ũraraga kũ? Akĩmera, ũkai, nĩ mũkuona. Magĩthiĩ makĩona kũrĩa araraga, na magĩikara nake mũthenya ũcio, kwarĩ ta thaa 10. Andũ acio erĩ maiguire Johana aria na makĩmũrũmĩrĩra.
Umwane Andrea, muru wa nyina na Simon Petro, we akiamba gukora muru wa nyina Simon, akimwira atiri, tulikuona Mesia, na leo rĩtwa rĩu rĩataũrwo atiri, Kristo, akimutwara kwa Yesu, nake Yesu akimurora akiuga atiriri, we tiwe Simon, muru wa Jona, ũgũtuo Kefa, rĩu na leo rĩataũrwo nĩ Petro, na noguo ihiga. Ijiri theru ya Mwathani, nĩtwagũkumia we Kristo.